Agitongoria mambura ma thigũkũ ya 61 ma Madaraka kuria agitongoria kiuma kugacirithia urimi na buthi wa irio. President William Ruto oigĩte urimi uthiĩte na mbere na gwakania injini ya utonga wa bũrũri kuria Kenya 40% mehokaga ngirigaca gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. We appreciate the determination of small scale farmers who are the backbone of Kenya's agricultural sector in their efforts to produce sufficient and varied food to meet their national health and other daily needs. President anirire thirikari ya Kenya Kwanza eheanite kuhitana na ng'aragu rĩrĩa arĩmi maranyagirio bataraitha ya raithi, mbegũ na dawa nĩguo kuongerera buthi wa irio. Under the bottom-up economic transformation agenda, we will reduce hunger, fight poverty, and improve the health outcomes of Kenyans. President ekinyitie rũgũrũ rwa bũrũri na kĩondo kĩa mbemba-inĩ kuria iganda cia igwa ciehereirio mathirĩ ma ciringi bilioni 110 na kĩgĩna kĩa bilioni 2 kaigwo keheri-inĩ kũnyitirĩra arĩmi a igwa. Hamwe na ũguo arĩmi a igwa nĩmereirwo bonathi ya o mwaka ta iria iheagwo arĩmi a kahũa na macani. Oho arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Bungoma mekwamũkĩra milioni 300 harĩ bilioni 3.7 iria thirikari yoheire arĩmi a kahũa. President anirire muoroto wa thirikari nĩ kuongerera kahũa karĩa kararĩmwo, akiuga itanya nĩ gũtigĩrĩra mũtu ũmwe wa kahũa ũragethwo kilo 10 cia kahũa kuma kilo 2. A 4 billion coffee cherry fund was established, 2 billion of which has been paid with a balance allocated for payment in the 2024-2025 financial year. Arĩmi a iria nao no makame ng'ombe ciao makenete thutha wa president kwanĩra kĩganda gĩa KICC nĩkĩamũkĩrĩte milioni 600 cia kũrĩha arĩmi a iria. Arĩmi a iria mereirwo thogora wa mbegũ cia kĩrĩu nĩ ũgũikũrũkio na ciringi 5,000 kuma 8,000 nginya ciringi 3,000. We are committed to enhancing annual milk production from 5.1 billion litres to 10 billion litres by 2027. Nao arĩmi a mbũri na ng'ondu rĩu matirĩthiaga gwethera mahiũ mao ndũrũme kuona kĩganda gĩa gũthondeka mbegũ cia gũciarithania mbũri nĩkĩambĩrĩirie wĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga. A goat artificial insemination station and animal husbandry and industry training institute in Domba, Kirinyaga County has produced 48,000 doses of goat semen and trained 80 goat inseminators. Hamwe na ũguo thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ikwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtheca mahiũ milioni 80 nĩguo kũhĩtana na mũrimũ wa mũrirũ. Maabitha 18,000 arĩa nĩ ataaramu a ũrĩmi nĩ matũmĩtwo matũũra-inĩ kuria marĩtaraga arĩmi na kũmanyitithania na thoko. Agĩtiriha mambura ma 61 ma Madaraka, President William Ruto atĩtĩrithĩtie atĩ mĩtaratara ĩrĩa yothe agathĩkĩte ya kũgacĩrithia ũrĩmi nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũrĩ na buthi wa irio, kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi na gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mararĩma irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwendio nginya nja wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Masinde Muliro gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.